Rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa mwambĩrĩrio tũwĩtaga nĩ mũthenya wa Monday, mũthenya wa State of the Nation. Kiugo kĩa Mwathani, Macakaya 3 kamũhari ka 32, Macakaya 3:32. Ona gũtuĩka nĩarehaga kĩeha-rĩ, we nĩaiguanagĩra tha, nĩgũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Macakaya 3 kamũhari ka 32. Ngakĩnyita mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, o arĩa angĩ ngĩtanyaga, nĩ wakiri Gĩcukĩ wa Rĩbathi. Wakiri Gĩcukĩ wa Rĩbathi, karibu sana. Thengiũ mũno, bwana Ndiritu. Ũrĩa mũndũ witũ. Ndio ndakena mũno nĩ gũka na ngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkĩhe kamweke gaka. Ndikoyaga oro ũguo na itherũ, koguo nĩ wega kwaranagĩria na andũ aitũ. No nĩ ngwenda gũtũma macakaya kana ndũmĩrĩri ya kĩeha kwĩ station ĩno yanyu othe, Royal Media in particular, nĩ ũndũ wa gũkĩehererwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Professor Ngũgĩ. Nĩnjũĩ we nĩ mũkoretwo mwĩ nake, no nyambĩrĩrie harĩ we ngĩgũtũmĩra tondũ nĩ mũkoretwo nake kwa ihinda, ona nĩ tũkoretwo nake. Nderwo nĩ Benjamin Wangari kaũndũ kau na ndakĩigua ti kega, no ngiuga tũkĩũmĩrĩrie, ti Ngai ũkĩheanaga. Ĩĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũkorwo twĩna ndũmĩrĩri ĩkĩrĩ njega hau thutha-inĩ hihi kuma kũrĩ Benjamin, nĩ njũĩ nĩ egũkorwo. Karibu sana na ũkĩrĩ okuo. Ndakena mũno, Ndiritu, ningĩ makĩria. Nderwo ngĩkũgeithia nĩ mũtumia wakwa, nĩ anjĩra nĩ akũĩ mũno, etagwo Wanjũgũ, kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ. Ndamwĩra nĩ ngũkĩra haha na makĩnjĩra marĩ na andũ a memory handũ handũ hegwĩtwo Karũgũrũ, ngũgeithia mũno. Nĩ mathikagĩrĩria, nĩ makoragwo na TV hau hao hardware, koguo matihĩtũkagwo nĩ kĩmũrĩ. Ũkĩamũkĩre ngeithi ciao mũno makĩria. Asante sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ wakiri, Azimio mũrĩ onayo kana nĩ yathirire thutha ĩ tondũ nĩguoka Azimio nĩ twahotwo kana nĩ mwahotwo? Kura itinaigana. Gwacoka andũ amwe mahona mathiĩ na mbere, angĩ matũraga macakayaga. Twaigua nĩ mwathondeka kamwene kamwene ti ũrĩa gakuire, ningĩ Rĩmuru 3 tũikarĩte, ningĩ ngaigua anga Jubilee nĩ mũtunyirwo. Ngaigua mbara ya kĩo nĩ ngũririkana na Kanini na na Kanini, Wanjiru na Ruri, Sabina. Na Sabina. Tũikaikarĩte ngaigua ĩhĩ anga ODM anga ndĩramũhe gĩtĩo, ũkaigua ningĩ anga Kalonzo nĩ anegena. Maũndũ macio mothe. Maũndũ mau mothe, bwana Ndiritu, Rĩa mũico rĩ, tũraigua andũ ana nĩ mamũrwo. Mekuo, bwana Ndiritu. Na ona tani tondũ nĩ ũkĩ nĩ ndarũgamĩte clarion call yakwa yeraga andũ tigai kũrũmĩrĩra andũ ugage ũyũ nĩetagwo Raila na ũyũ etagwo Ruto, tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkunderia meciria ũgĩkorwo nĩ andũ ũrarũmĩrĩra. Nĩma nĩ kwarĩ na ngwatanĩro icio ciĩtagwo Azimio na Kenya Kwanza, na nĩ wega kũririkana ngwatanĩro cia gĩsiasa ikoragwo cikĩũmbwo nĩkĩ. Ngwatanĩro cia gĩsiasa ciũmbagwo nĩgetha andũ methe itĩ, cikoragwo ci mbathi cia kũingĩra itĩ. Ndiũĩ kana ũranyita. Nĩ ta ũrĩa ũngĩũka Nairobi, ũthiĩ harĩa woe mbathi ya gũthiĩ Mombatha, wakinya Mombatha we mbathi ĩyo nĩ kũmiuma ũmiumaga, koguo ndũngĩeterera atĩ nĩ ũgĩkinyire Mombatha ũrĩ o mbathi-inĩ oro ĩrĩa. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya icio ikoragwo ci mbathi cia gĩsiasa cia gũtwara andũ itĩ. Ta rĩu nĩ ũkũririkana mbathi yetagwo Azimio yatwaraga mũndũ ũgwĩtwo Raila, yarongoragĩria gũtwara Raila kũndũ gũgwĩtwo State House na atongoria acio angĩ mbunge acio angĩ nakũ. Nĩ mbathi cia gũtwara andũ thĩinĩ wa itĩ-inĩ, na marĩkia kũingĩra itĩ-inĩ, mbathi icio nĩ ituĩkaga irrelevant, cikaga kĩene, tondũ mbathi yarĩkia gũgũtwara harĩa gũgũtwaraga, wĩra wa andũ agĩthira. Koguo rĩu no umire wanjĩrĩrie ũndũ ũngĩ. Andũ nĩ makoragwo makĩ hangover gũtũrĩra kũrĩa ta kĩhonge nĩ kĩoimire mũtĩ-inĩ no kĩhang'ĩte kũrĩa mũtĩ kũrĩa rũgongo, kĩcuhĩrĩire mũtĩ igũrũ. Kũrĩ andũ metagwo hangover. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro wa political coalition cia Kenya, gũtirĩ mũtongoria wa siasa ũrũgamaga na coalition maita merĩ. Wambĩrĩirie he Mwai wa Kibaki, aingĩrire na NARC, agĩũka 2007 ningĩ akĩingĩra nyamũ ĩgwĩtwo PNU. Wona ũguo rĩu ningĩ nake Uhuru akĩingĩra nyamũ yetagwo TNA, ĩgĩũka gĩthurano kĩu kĩngĩ akĩingĩra na ĩngĩ ĩgwĩtwo Jubilee. Na githĩ ndũgũkĩona ũyũ nĩ arakĩingĩrire na ĩno ĩgwĩtwo Kenya Kwanza? Koguo ndũngĩ expect akaingĩra akaingĩra gĩtĩ kĩu na 20 2032 2027 na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza. Koguo ti awanda kana ti ũndũ wa kũgegania kana kũmakania atĩ kuona ciama icio nĩ cieka atĩa. Koguo niĩ nĩ nda-expectaga ona ũngĩrora clips citũ cia mbere rĩrĩa twanjĩrĩirie gũka gũkũ, nĩ twaigire icio nĩ ciathira, na koguo ndũngĩtũrĩra hau, na nĩkĩo rĩu ũronire Kenya ka Azimio nĩ aingĩra, amwe me Azimio makaingĩra Kenya Kwanza, amwe me Kenya Kwanza makaingĩra Azimio. Ũcio nĩguo mũtindo wa gĩsiasa kĩa bũrũri ũyũ, na ti awanda kuona ũguo, tondũ ona toguo rĩu ũrona mũndũ ũgwĩtwo Raila makĩnyitana na Ruto, ti ũhoro mũgeni, ti ũhoro mũgeni, twakĩrĩ o kuo 2007 marĩ hamwe mũno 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 makĩria. Marĩ Pentagon. Matiakĩrĩ Pentagon 207 na 2202 ningĩ matiarĩ hamwe, rĩu ũkona ũhoro. No ona ODM werĩ, ODM ona Uhuru ndarĩ kuo. Ona ODM Uhuru arĩ o kuo. Hĩndĩ ĩno mararegana na Kibaki. Hĩndĩ ĩno mararegana na Kibaki. Na gatiba rĩ, wako draft na kiribianga draft ciothe rĩ. Ĩĩ. Ndarĩ mwena. Rĩu gũtuĩkaga atĩ macungwa rĩ, a Uhuru moima rĩ, mathire Raila agĩtigwo na andũ. Agĩtigwo na ũguo nĩguo gwathire, na koguo ciaca cia Kenya nĩ imakagia andũ mũno, tondũ makoragwo mũno mũno common man akoragwo akĩnyita ngwatanĩro icio tarĩ indo cia gũtũra, agatua matua make ma kũmũhutia biũ mũtũrĩre-inĩ wake, agatua na kĩndũ gĩgũthira rĩu. Koguo ũkona nĩkĩo wonaga ciaca cia Kenya itikoragwo ciĩna mũbango mwega wa gũkũria mwananchi wa Kenya, na mĩbango ya mũndũ wa kawaida ndĩkinyanagĩra, tondũ we ndakoragwo agĩthura mũndũ wa mĩbango ĩyo ĩgũkinyanĩria, athuraga ngwatanĩro cia kĩ cia gĩsiasa. Naguo ũguo ũkona rĩu akorwo nĩ ihinda ta rĩrĩ ũkamũria, tondũ nĩ wehĩtire ũkiuga ndũgathura Raila, na Raila nĩ mũũru rĩ, ũgũthura ũyũ rĩ, no ũyũ nĩ akweherera aingĩra kwĩ Raila, mainganĩra na manyitana rĩ, ũgwĩka atĩa na nĩ woragire? No tareke, tondũ warĩ thĩinĩ wa Azimio ĩ, tondũ Martha Wangari wa Karua was the running mate. Running mate na Nĩguo. akĩmĩte kĩama kĩanyu kĩa Narc Kenya. Na Kenya. Mwagwa rĩ, nĩ maovaciĩte ũũ atĩ Ithuĩ nĩ twaobaciĩte, tondũ nĩ tondũ twarĩ kwatuĩka strength ya Odinga kũ negotiate na Kenya Kwanza kana na president rĩ, nĩ tondũ wa strength ya numbers a mbunge thĩinĩ wa mbunge. Na ũngĩrora rĩu numbers cia kĩrĩa kĩratũma akorwo na hinya mũno makĩria nĩ atĩ ena numbers thĩinĩ wa mbunge ta ODM, kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa Ena 84 members. Ena 84 members, na kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge. Ũngĩrora ta ithuĩ NARC Kenya na strength itũ yumĩte Mount Kenya, tũtiaheirwo mũjumbe ona ũmwe, koguo ithuĩ tũrĩ andũ weak. Nginya kanjũra. Nginya kanjũra tũtiaheirwo thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ othe ĩkahe euphoria ĩkahe andũ arĩa twĩ nao, andũ arĩa twĩ nao me nja ya kĩrĩma. Kwĩna andũ athuri aingĩ mũno mathurĩtwo, wathi wa njia, wathiĩ kũ, kũu nĩkuo twĩna strength, kũu nĩkuo no tũkoragwo no na mũtirĩ na MP. Tũtirĩ MP, tũtirĩ. No mwĩna no MCAs. Wathiĩ gũkũ MCA, county government, tũrĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa, na no nĩ nja ya kĩrĩma. No rĩu ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ kĩrĩma gĩtiekire atĩa, gĩtiatũheire strength na no Kĩnyama kĩarĩ na kĩarĩ nokĩo UDA. Tũraremwo nĩ gũtetera kĩrĩma mũno, tondũ ũririkane mũndũ atetaga e gĩtĩ-inĩ, tondũ rĩu kĩrĩma gĩtiatũheire na kĩigire gĩkũhe Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza nĩ yamarega rĩu kana wanyita rĩu ũkona ũhoro ũcio nĩ ũreka atĩa. Koguo rĩu nĩkĩo wonire tweka ithuĩ ta na Kenya nĩ twamenyaga ũguo no gũthiĩ na Nĩkĩo tondũ mũrĩthondeka kambwene. Rĩu nĩkĩo ũguo nĩguo gwathire, na nĩ twe expectaga ũguo nĩ gũgathiĩ. No kamwene, bwana Ndĩritũ, kamwene ndĩkuĩte, tondũ nĩ spirit ya kĩrĩma, nĩ spirit ya O kĩrĩma. Kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩgire kũmũigua. O kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩma nĩ gĩcokanĩrĩre kĩaragie na mũgambo ũmwe o ta ũrĩa andũ arĩa atĩ angĩ kamwene gatimũhiragia ngoro. Ĩĩ, kĩaragie na mũgambo ũmwe ona gĩtekũhũra arĩa angĩ, gĩkoigaga akorwo nĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma rĩ, tũkwenda mũtaratara ona mũtekũhũra kabira iria ingĩ, mũkaragia ũguo. No koguo kamwene ti nguo, Rĩmũrũthiri ti nguo, tondũ nĩ spirit ya kuga kĩrĩma kĩaragie na mũgambo ũmwe, na koguo mũgambo spirit ĩyo ndĩrĩ ĩrakua. No wone rĩngĩ andũ ta mehereire, tondũ kũrĩ andũ kũrĩ andũ mathaũraga tarĩ kĩndũ personal. Nĩ ũkũririkana ciaca cia Kenya nĩ indo personal. Ũkona rĩu ta rĩu wona twarĩkia kũingĩra Rĩmũrũthiri harĩ o kwekwe amwe me hau, Areciria nĩ egũteithĩka hau. Ta rĩu andũ amwe ta acio a Jubilee, nĩwonire twarĩkia Limuru rũciũ rũrũ rũngĩ marĩ kũndũ gũgwĩtwo kwa Kalonzo kũheana riboti ya atĩ Limuru kwerwo atĩ tondũ arenda tũmaũndũ personal gain. Na ndamenya twamũrĩtie atĩrĩrĩ, na ngũcokerere na ngĩũria nginya ona kĩũria gĩkĩ mũthuri ũtagwo Kĩoni, tondũ twakĩ nake kũrĩa rĩngĩ ngĩmũria thutha wa Limuru rĩ, so So what what? next? Rĩu kĩrĩa Tuonire amwe anga gwa Kalonzo, arĩa angĩ nao magĩthiĩ gwa Tinga. O acio no mathire gwa Tinga tondũ harĩ Limuru nayo ĩkuo. Limuru, ndakwĩra Limuru nĩ spirit ĩrĩ o kuo. Limuru noyo kamwene. Limuru is the same group ĩroiga atĩ ĩranyitithania andũ acio othe. Limuru nĩ kuga nĩ mũcemanio warĩ ho, no the spirit nĩ ya kamwene, andũ makaragia na mũgambo ũyũ. Na noigua kwĩna Limuru 4. Na mũgambo ũmwe. No rĩu issue ĩrĩa ĩho ĩkoragwo ĩ nene mũno, bwana Ndiritu, na mũtino ũrĩa mũnene mũno makĩria nĩ atĩ wanasiasa arĩa makoretwo me bũrũri-inĩ ũyũ makoragwo makĩrora tũmaũndũ twa kũmateithia o enyewe. Ndaroka hau nĩ egũka agũtheketie mũno, akĩrĩraga, na akorwo nĩ kũrĩra ũrarĩra agakũrĩrithia, mũgakona ta mwĩ hamwe, no mũkĩrĩkia Limuru 3 egũteng'era kwa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩmwĩra ĩhĩ, tondũ arenda kuoya harĩa atue nĩwe wĩ handũ harĩkũ. Rĩu agĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo ngoga, no akariganĩrwo atĩ Limuru 3 nĩ spirit ti ya mũndũ. Ndĩroka nĩgetha ĩgũteithie ta gĩcuke kana ĩgũteithie tawe Ndĩritũ kana ĩgũteithie tawe Kĩoni. Ĩroka tu nĩgetha ĩnyitithanie kĩ ĩnyitithanie kĩrĩma, na hau nĩho tũgũagĩra kĩgerio, tondũ o hingo ciothe, bwana Ndĩritũ, twarania twarana tũthiĩ thabarĩ, ũragia gĩakwa kĩha thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, gĩakwa kĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩtongoragia, na ũkona personal interest igakorwo igĩkĩra igĩtũma spirit imwe kana maũndũ mamwe ma gũkinyanĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, your candidate, Martha Wangari wa Karua, nĩ arakoretwo erwo nĩ Raila Odinga atĩ nĩ araneana andũ thirikari-inĩ? Ah, ithuĩ tũtirĩ andũ ndarĩ ndarĩ As a party. As a party tũtierĩtwo, no nĩ tuonaga ndariri cia mũndũ gwĩka atĩa. Marũri. Marũri nĩ ũkuona mũthuri nĩ athiĩ Mombatha, nĩ matũngana handũ handũ hau hatirĩ andũ angĩ, nĩ oka nĩ acenjetie, nĩ ta mũndũ wathomorwo ĩ gĩthomo nĩ gũthomorwo gĩthomo. Nĩ oka na gathuti kerũ. Nĩ oka na gathuti kerũ, na ũkona nĩ athomorwo, mĩario ĩrĩa ĩraragia nĩ yacenjia. Rĩu ũkamũria mũndũ ũguo noguo twoigaga kweri, ũkaigua nĩ araria ta araria agĩthiomoraga, na ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia. Koguo ũndũ ũcio ti mũgeni mũno makĩria, no ti hĩndĩ tanaki Kenya twanjia kuwona. Twanjirie kuwona o rĩrĩa kwanjĩrĩirie ũhoro wa maandamano, ũkona mũndũ ũcio nĩ arenda maandamano nĩgetha etwo meke atĩa, maandamano magĩthire, no ndũĩ matingĩgĩthira oro ũguo. Na koguo nĩkĩo wonire gwekwo kĩndũ gĩtagwo nandiko, na nandiko ndwatuonire kuo. By the way, mwagire gũthiĩ nandiko no kĩonia kĩrĩ kuo? Kĩoni ti wanaki Kenya. Kĩoni ũngĩririkana arĩ wa Jubilee, hihi ataneherio nĩ andũ megwĩtwo Sabina, ndiũĩ kana nĩ eheririo kana arĩ oho ataneherio, ũcio nĩ wa Jubilee. No ithuĩ na niĩ na Martha, ũhoro wa mwito nĩ twaigire maũndũ marĩa matũmaga andũ mathiĩ street-inĩ nĩ maya na maya na maya, na tũtiramona thĩinĩ wa nandiko. Koguo tũtingĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, tũtingĩthiĩ na mbere na nandiko, na hau nĩho kwanjĩrĩirie. Mũtianeanire recommendations cianyu kana proposals? Recommendation nĩ ũkũririkana harĩa andũ macagũragwo hau, na macagũragwo in a special way, ũkona ũcio nĩ etwo, ũcio nĩ etwo, ũgatuĩka kũrĩ andũ, kũrĩ andũ a thirikari, kũrĩ andũ megwĩtwo a Kalonzo, no andũ arĩa mararĩrĩria, wona wathi waheana mawoni maku marĩa matarĩ mega, ũkaigua mũndũ ũcio nĩeka atĩa, nĩ eherio. Na koguo tũkĩona haha hena kaũndũ karoka na tũkĩeherera kĩndũ gĩtagwo nandiko. Koguo Tũkĩmera inyuĩ mũtiarĩ na contribution kũrĩ nandiko? Tũtiarĩ na contribution, na akorwo yarĩ ho nĩ tuonire spirit ndĩarĩ ya gwĩkĩrwo, tondũ nandiko wa mbere yarehagwo nĩgetha political temperature ĩrĩa yarĩ kuo yambe ĩke atĩa, yambe ĩgwe, no ndĩarehagwo nĩgetha atĩ mawoni ma Wanjikũ makorwo makĩ-incorporatwo. Koguo ndwatuonire hau, na hau nĩho twanjĩrĩirie kwanjia kũranwo na mũthuri ũyũ na mũthee ũgwĩtwo Raila. Koguo mũthee ũgwĩtwo Raila tũkĩanjia kũranwo nake tondũ nĩ tuonire nĩ athomorwo, no nĩ thutha wa gũthiĩ kamũcemanio mathiĩte handũ coast, ngwĩciria nĩ ũndũ wa andũ arĩa akĩrĩ coast, ndũĩ gwĩ experience njega mũno iria-inĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrathũkia rĩera kũu. Koguo nĩ mathire makĩdiscuss na mũndũ, tũkĩona nĩ athomorwo o kana ũndũ ũngĩ mwerũ tiga ũrĩa wekĩte atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wakiri, gũtuĩkaga siasa cia siasa. Ciĩtagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo betrayal. Nĩ betrayal. Betrayal, gũthigana. In politics. Nĩ gũthigana. So mũraigua atĩa that Politics that 1 year and 8 months rĩu your principal is in government? In fact, ona ũkiuga betrayal nĩ ũrahũthia mũno. Ĩtagwo betrayal, blackmail and deceit. Nĩ siasa cia deceit, betrayal na blackmail. Ũguo nĩguo siasa cia Kenya ikoretwo na nĩkĩo ona itikinyanagĩra. Koguo ona inyuĩ no ũkorwo Tondũ ona inyuĩ no ikoragwo ũguo mũngĩkĩte. Ikoragwo ci siasa cia kwĩhithanĩra, no ũngĩkorwo wĩna principle ciaku, kaingĩ ndũ succeedaga thĩinĩ wa siasa cia Kenya, tondũ kwendagwo mũndũ ũrahenania. In fact, ona no ngũririkana mũthuri ũmwe ũgwĩtwo na no mũrĩona nake nĩ chief nĩ retired chief wakorwo wĩtwo Engineer Kinangofu, oigire wakiri ndangĩona gĩtĩ tondũ wĩra wake nĩ kwaragia ma. Rĩu wakiri Na rĩu andũ we. Ĩĩ. Rĩu we gĩcuke. Ĩĩ, ndamũkire ũguo, ndiamũmenyaga, no angaigua iga wakiri ndangĩona gĩtĩ tondũ siasa ciendaga maheni, no eraga na wakiri eraga andũ ũhoro wa kĩ. Koguo siasa cia Kenya no waci describe wega mũno, waiga nĩ siasa cia ciĩtagwo cia deceit, blackmail and betrayal. Ũcio nĩcio ikoretwo ciĩkuo. Ũgathiĩ ũguo nĩgetha ũgatega mũndũ ũrĩa mũratwarana nake thabarĩ, nĩgetha ũkona gĩtĩ gĩaku. But kwĩna strength ya conversation ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, strength in numbers, tondũ ta rĩu ũngĩrora Raila Odinga, why mangĩkĩaria na president kana kĩama gĩa Kenya Kwanza, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kana UDA, nĩ tondũ wa ũingĩ wa ambunge, ũingĩ wa mbunge. Rĩu rĩ, Agĩkũyũ onao mabatiĩ kũranĩte kana siasa cia Kenya nĩ kuonania atĩ ũreragwo atĩrĩrĩ, kwĩna kagui kaihĩta rĩu. Rĩu ũyũ rĩ, ndangĩratindi akĩaria na inyuĩ, tondũ angĩkorwo mũtakĩrĩ na mũmemba parliamentarian nĩ nawe enake a kĩama gĩake 80 na kĩndũ rĩ, ĩndũ kuona ũcio nĩwe kwario nake nĩkĩ? Tondũ strength cia mbunge, kũrĩa mbunge kwĩna maũndũ marendwo kũhĩtũkio, kwĩna ta mbara ĩno ĩrarĩ ya finance bill, no nginya meharĩrie nĩ ũndũ wa finance bill ya 2025. Ĩndũ kuona atĩ andũ no nginya moe siasa na njĩra ũrikũ ya atĩ makorwo mena ũingĩ thĩinĩ wa mbunge. Nĩguo bwana Nderitu, ciĩtagwo horse trading thĩinĩ wa mbunge. Njiguaga magĩciĩta horse trading, gũkũrania mbarathi. Gũcenjania. Mũndũ wĩna mbarathi no ũkũranagia mbarathi. Ndũngĩ nĩ mbarathi na ndwĩna mbarathi yaku, na koguo hau niho tũteagĩra mbaũ, tondũ ũngĩrora siasa, kĩrĩma gĩtirĩ gĩathaka siasa njong'i ta iria cirathakirwo mwaka wa 2022, tondũ mathakire siasa cia kĩndũ gĩgwĩtwo rũhuho, atĩ ithuĩ tũkũingĩra kũna tũkarĩhe thirĩ. Mũndũ ũgakĩmũria thirĩ we waku thirĩ. No ene kwarĩ thirĩ yakwa 10, yaku 10. Andũ erĩ nĩo marĩ na thirĩ. Niĩ bwana Ndĩritũ, ndũngĩkua thirĩ kwa KCB, ũrĩhagwo nĩ Cooperative Bank. Ndũgũtakĩrĩ Koguo mũndũ rĩu rĩ, andũ arĩa maikarire thĩ makĩrana yakwa 10 na yaku 10 rĩ, nĩ erĩ. We wĩ mũrĩmi kũrĩa Nyandarũa, Kĩnangobu na gacembe gaku ũkĩrĩma mboga rĩ, ũrarĩhio thirĩ na ndwamenyire thirĩ harĩa wekĩrĩrwo, ona ndũramenya Twakĩamũkũririe. Terms cia kĩ nginya ũkĩoya thirĩ, mũndũ nĩ eragwo ũkarĩha na kũna ũka interest nĩ ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũrerwo ũrĩhe thirĩ na we ndwarĩhe, ndwarĩ handũ harĩkũ. Koguo ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene warĩ kuo, tondũ andũ mathire kũrĩha thirĩ, koguo maikare na ũkĩrĩha thirĩ ndũrĩ kĩndũ wonaga, nĩ mbeca ciaku ĩkaga atĩa, ũtwaraga kũu bengi, rĩu ũgakĩrĩha. Rĩu tũmĩrĩ nĩ andũ no makĩũmĩrĩirie kĩ momĩrĩrie heo ya gĩciaca nginya mĩaka nginya thirĩ ũgĩke atĩa. No nĩ njũĩ hihi mahota kũgiria thirĩ ũkĩkinyie 2020, 2030, nĩ 2032, ũkinyie 2032, to 10 ndĩgagĩthiĩ 2032, tondũ ĩgĩkinya 2032 andũ no makome. Gathiĩ nginya 20, gathiĩ nginya 2032. 2042. Ĩĩ, no acenjie, no we na mandacio nĩ ũkuona nĩ mũndũ wĩna hinya nĩ egũkinyia. Watogũcenjania. No nĩ egũkinya, no reke ngwĩre, onake andũ matigeciria atĩ arorete kĩrĩma, arorete bũrũri kĩ bũrũri wothe, na no aimwo kura nginya kĩrĩma na atuĩke o mũtongo o mũtongoria. Koguo rĩu nĩ wega kuga, bwana Ndĩritũ, ũhoro wa thirĩ ũcio watũmire na nĩyo tũiga ciaca cia 2022 nĩ ciarĩ njong'i mũno, ciathakirwo ũru mũno thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ kĩrĩma kĩaingĩrire gĩtarĩ na kagui kau oiga ga kũhĩta. Maingĩrire marũmĩrĩire kagui ka mũndũ ũngĩ na kanyita nyama gakĩroragia kĩ o kwa mũndũ ũcio. Koguo rĩu nĩ ũkuona ta rĩu andũ arĩa twĩna wa gĩciaca ithuĩ, well, ciaca citũ nĩ njega tondũ nĩ tũgĩkorwo twĩ principled, twĩna matha na kĩ, nĩ tugaga mwananchi nĩ ekũrũĩrĩrwo. Ona tũtarĩ mũcara-inĩ, no ũkona na ithuĩ namba tũtirĩ thĩinĩ wa mbunge. Mũgambo ũcio wĩ gũkũ ũthiragĩra oro gũkũ rĩera-inĩ, warĩ ndũrĩ handũ ũngĩhĩtũkia kaũndũ kana watho wa bũrũri. Na warora onakorwo nĩ deputy president ũcio nake waingĩrire gĩtĩ-inĩ, na akĩingĩrire atarĩ na kagui gake. Rĩu koguo nĩ ekũhota gũinainio ta maĩ me irũtũ-inĩ. No ta njĩra atĩrĩrĩ, principle nĩ cia gwĩka atĩa? Principle nĩ cia kuga atĩrĩ, bwana Ndĩritũ. Ndauga nĩ kuga ngo tondũ rĩrĩ, ĩ tondũ njiguaga atĩ nĩ ũtonye kũrĩa mũingĩ ũrĩ, ũrĩa mũingĩ ũrenda. Bwana Ndĩritũ, mũtongoria mwega adifainagwo na ũrĩa akoragwo arũgami mũrũgamo wake. Mũtongoria wa gũcenjagia kũringana na mũndũ ũrĩa mararia nake kana kũringana na mũgate ũrĩa na harĩa mbere, ũcio ũcio ndi mũtongoria. Mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndaingĩra thirikari gũtikamakania kana nĩ ngakora mbeca kũu, ndikaiya. Ũcio nĩguo principle. Akorwo nĩ Mwanjikũ nderire atĩ nderĩire atĩ thukuru agathoma tũhũ, nĩ akamĩka ũcio, ĩyo nĩyo principle. Na koguo principle icio nĩcio tũroiga atĩrĩrĩ, atongoria makorwo na principles, matigage gũcenjia kũringana na kĩrĩa mona. Wakora atĩ nĩ wakora handũ hararugwo mĩgate, bwana Ndĩritũ, na nĩ njũĩ ona wakĩigua karũgano, wanaigua karũgano ka kagogo gatũmirwo gathi gagethere andũ nĩ kwagĩa ng'aragu mũno, gathi gagethere andũ irio, gakora nyama kũrĩa, gakĩriganĩrwo nĩ gakire atĩa, nĩ gatigirie andũ nĩ gatigirie andũ ahũtu. Na koguo nĩkĩo tugaga principles, mũtongoria adifainagwo na principles ciake. Mũtongoria ti mũndũ wa gũcenjagia kũringana na maũndũ marĩa areka, na icio nĩcio tũroiga principles, tondũ nĩ ũkuona rĩu tarĩu principle no wĩtĩrwo gĩtĩ kĩa waziri, no gĩtĩ kĩu ũretĩrwo na njĩra ya ũhinga, ũretĩrwo nĩgetha ta ũkire. Ũkona Kenya kũratuĩka anga kwĩna kĩmwe gĩtigaru, nĩ ugĩte kwĩna kĩmwe gĩtigaru. Mũngĩtĩrwo tau Martha angĩtĩrwo rĩ, kana kĩonekana Kalonzo rĩ, no marege tondũ wa principle? Well, rĩu Tondũ we Raila araneanire andũ ana ĩ, tondũ akĩrĩ na mwĩhoko wa gĩtĩ kĩa AUC, wetha kana nĩ akuona kana ndakuona, nĩ ũndũ ũngĩ. Ndingĩhota kugĩra mũndũ ta Kalonzo Musyoka tondũ By the way, mũrĩ onake? Anoneka e kĩama-inĩ gĩake, e kĩama-inĩ gĩake, na nĩho Koguo ũrenda kuga Azimio gũtirĩ? E kĩama-inĩ Azimio ndakwĩra yarĩ mbathi ya gũkinyia andũ State House, na makinya State House mbathi ĩtuĩkaga irrelevant. Koguo mũndũ ũgũtinda akĩhangover hau atĩ etere acuhĩrĩire, ũcio nĩ mũndũ ũhana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo hiti, athiaga ĩkĩona mũndũ nĩ ekũgũithia guoko. Ĩratũrio nĩ mwĩhoko ũtarĩ ho, tondũ guoko kwa mũndũ ndikĩrakĩona gũkĩgwa. Rĩu reke njuge Azimio ti kĩndũ kĩho. Koguo Na ingĩenda ndĩrĩ yakorwo ingĩenda ho. Nĩguo ũthererie, nĩguo ona ndĩrute ngĩaragia haha rĩ, Azimio nĩ yakuire? Azimio hatirĩ, tondũ ũririkane Azimio ĩna mũndũ ũgwĩtwo Raila, nĩwe warĩ party leader. Deputy party leader etagwo Martha Wangari, ti Kalonzo. Koguo Kalonzo is a member, was a ti, is a member, was a member of Azimio, was a member. Aragire He was not a leader of Azimio. Thiĩ kũndũ kwa Tondũ no ndũ mũthuri ũcio nĩ mwamwĩkithirie matharau, mũgĩthiĩ gwĩkithia mũthuri ta ũcio interview. Bwana Ũtuka hau nĩho arakarĩire. Mau ti matharau, bwana Ndĩritũ. Atĩ ũgeta mũthuri, Mau ti mũndũ akoretwo arĩ vice president, interview na ũthiĩ ũkamũ interview na we gĩaku gĩa president ũrekithio Bwana interview. Bwana Ndĩritũ, reke nyambe ngwĩre, reke nyambe ngwĩre, atongoria ũhoro wa kũigagwo harĩa ta mĩhianano ya kũgocwo atĩ ndangĩũrio kĩũria. Mũtongoria ona ũmũthĩ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigwo haha orio ciũria, acokie we mwene atarĩ na mũndũ ũramũteithĩrĩria, nĩgetha amenyeke nginya hakiri ciake. Ũririkane mũtongoria nĩ mũndũ, nginya hakiri ciake kana gĩthimi hihi nĩ ireka atĩa. Ta ũrĩa Nĩ ũkũririkana- ta ũrĩa Biden aratuĩkire Ĩĩ, nĩ ategete. acio nĩ andũ mathiĩte na mbere mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Hitler arĩ mũrwaru mũrimũ wa mũtwe, no ndatwarirwo kagerio-inĩ ga gũthimwo kana mũtwe nĩ mũru. Koguo atũraga arutaga onda cia kũraga andũ, No rĩrĩ, akahingĩra andũ. Nĩguo tũnyite. No presidential candidates rĩ, wa mwega ta wa mũru rĩ, mekirwo interview no? Well, presidential candidate ena gĩthimi gĩake, no rĩu deputy, tondũ hena andũ aingĩ maroka rĩ, ũririkane bwana Ndĩritũ, andũ acio marahũranĩra gĩtĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy marahũranĩra tondũ hena mũtongoria harĩa rũgongo maigĩrĩire gĩthimi na makona for sure ũyũ nĩ tũkũrũmĩrĩra. Koguo rĩu haha thĩ hagĩkwo competition nĩ hega mũno makĩria. No nĩ ũkũrĩtie kĩũria. Ũtanoka hau rĩ, nduona ndagĩa na mũgeni. Mheshimiwa Jerry Maina. Karibu sana. Nĩ wega mũno. Na, Na- karibu sana o rĩngĩ, na nĩwe women rep kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Geithia andũ. Nĩ wega, nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro harĩa yarũma na mũikari wa Kĩrĩnyaga County. Na njuge nĩ sorry nĩ gũcererwo, nyumaga traffic-inĩ hanini nĩ ũndũ nĩ ndĩrambĩte gũikũrũka Kĩrĩnyaga kuona ũrĩa maũndũ mahana. No nginya tũikare tũgĩthomaga ground. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ndĩrorire ũkĩina ndaci. Oh, niĩ ũranyonire ngĩina kũ? Onakorwo nĩ Ũranyonire ngĩina ũraroraga kũ? thĩ. No mĩende Na wa hena andũ, Thikĩrĩria. hena andũ marenda, he andũ marendaga gũgũthagathagia mũno, na ndamarora ũrĩa mahana rĩ, matingĩhota kũina ndaci. Matingĩhota. No nĩ ta marakũiguagĩra ũiru. Kaĩ atumia maiguagĩra arĩa angĩ ũiru? Aca, ngwĩciria nĩ rĩrĩ, ngwĩciria nĩguo marendaga kũina, ona onokorwo marendaga Ũtarakĩbacha kũina nginya. mararĩ raini-inĩ. Tũtironaga ũkĩhĩtia ikinya. Rĩu ikinya, marendaga nĩkĩo gũkweheria nĩkĩ? Nĩkĩo ndĩrarorete thĩ nĩ no nginya ndare ikinya. Ũmenya mĩinĩre ĩno ya gatene hanini, ũngĩaga kũrora thĩ ũhĩtie ikinya, nĩ ũgũkinya mũndũ kũgũrũ kana ũgwĩre mũndũ, na ti wega. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Gacheri, Ĩ. Deputy President is your friend. Yes. Nĩ ũrairire wega, na tondũ kwĩna andũ matangĩkwĩra, niĩ reke ngwĩre. Ĩ, ona ndĩraiguire ũru mũno atĩ ndinoka. Atĩ ndũnoka na ndũrarĩ kuo. Nĩ ndahĩtũkirwo nĩ mwaka ũcio. Ndĩroririe Wanjikũ wa Gĩtonga kaĩ Ndĩritũ mũmũtigire kũ mũthĩ. Aranjĩra nĩ ũrambire. Nĩ gwĩtigĩra, no ndikĩrĩ na ũru. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Gacheri, nĩ twakorwo twaria na wakiri na wakĩigua haha Azimio, na kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩu ũrĩ thĩinĩ wa mbunge, na mũkoretwo mũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza harĩ mũrengo, tondũ we rĩu nĩ nguona ngĩte mwena Mheshimiwa Jane Kihara, mwena Mejja Dong, kũrĩ ateti arĩa ndĩrona mahihi ta marĩ mũno mwena-inĩ mũno wa Deputy President rĩ, rĩrĩa mũraiguire President nĩ athura andũ ana matonye thĩinĩ wa cabinet yanyu ya Kenya Kwanza, na nĩ mwakĩhĩtĩte of course, tondũ ũkĩmenya gĩthurano nĩkĩo andũ mathiaga magetia mandate ya mĩaka 5 rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thinking yanyu ya ũhoro ũcio, nĩ mwamĩonete? Nĩ ĩramũ surprise rĩ? Mũrĩ akenu? Wa mbere njuge, Waihũra, ti atĩ kwĩna atĩ mwena wa Deputy President kana mwena ũngĩ, no ta mũtongoria mũthure kĩrĩma, no nginya ngorwo ho kũnyitĩrĩra Deputy President na kuoneka nake hĩndĩ ĩrĩa njĩta functions, na ona atongoria arĩa angĩ no korwo arĩa matakĩonekanaga, no korwo magĩ kũrĩa mathiaga, no ũrĩa nguga nĩ atĩ mũtongoria wa kĩrĩma ndangĩkorwo handũ na niĩ ta Gacheri njage gũkorwo ho ngĩmũnyitĩra kana ngĩmũhe support yakwa. Siasa, Waihũra, ũguo nĩguo cihana, na siasa tugaga mũthũngũ augire, "No permanent enemies, no permanent friends." Na mũrata wa ũmũthĩ, rũciũ no akorwo atarĩ mũrata kana akorwo mũng'ethanĩro. Ndarikana hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire mbunge, kwĩna mũmbunge wa ODM anjĩrire, "Gacheri, ũmenye rũciũ no mũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro." Koguo siasa nĩ ta mũthako, nĩ ta ũrĩa mũbira ũthakagwo, goal post nĩ icenjagia na ihenya mũno, na no wĩkore ũmũthĩ ũrathakĩra timu A, rũciũ ũrathakĩra timu B. Na ngwĩciria nĩkĩo ndĩraugire handũ ndĩrarĩ interview ya Citizen atĩ kĩrĩma no nginya kĩcirie ũhoro wa siasa iria kĩrenda gwĩka, na siasa nĩ ũrata, na gũtirĩ Ndĩritũ Waihũra region ĩngĩruta mũtongoria ĩike. Koguo no nginya ona ithuĩ twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ tuona alliances no ciĩ shift very fast rĩ, ona ithuĩ tũngĩbanga atĩa harĩa kabere mwaka wa 2027? Mwana CS erĩkanaga no nginya ecirie 10 years kuma harĩa tũrĩ thaa ici. Na nĩ tuona of course nĩ twerĩtwo nĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri, Raila ndekũingĩra thirikari-inĩ. President nake agĩũka na agĩtũhakikicĩra atĩ gũtirĩ maũndũ ma nusu mikate. No tũrĩa ndauga, siasa nĩ mũthako. Koguo na ithuĩ 2027 ta Mount Kenya region no nginya twĩcirie ũrĩa tũgũkorwo united, na harĩa metha ĩragaĩrwo rĩ irio rĩ, ithuĩ tũkenda kuoya kĩna tũgakorwo ha mathabu macio. No nginya tũikare tũgĩkaga, na no nginya tũikare tũgĩthikagĩrĩria ground. Ũrĩa ndakwĩra, ndĩrarĩ gũthikĩrĩria ground ya Kirinyaga County getha tũmenye harĩa kabere 2027 tũkebanga atĩa. No tũrĩa ndauga, gũtirĩ permanent enemies. Na gũtirĩ thũ atĩ ũngiuga ndũkaruta wĩra nayo. Gũtirĩ permanent friends. Na gũtirĩ It permanent is friends. interest. It is interest. Interest cia kĩrĩma harĩa igakorwo ikĩgwĩra na harĩa igarorwo wega mwaka wa 2027, kũu nĩkuo kĩrĩma kĩagĩrĩirwo gũkorwo. President akĩaria gĩcũa-inĩ rĩ, aroigire kũrĩ hĩndĩ ya ũteti na ũtongoria. Kana nĩ ũranire ũguo? Kũrĩ hĩndĩ mũteti akoragwo nĩ siasa arahũra, no kwĩ hĩndĩ yũkaga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Akĩenda kuga atĩ areka ũguo nĩ tondũ wa ũtongoria wa kwenda kũnyitithania bũrũri. Ngwĩciria kũrarĩ na Inyuĩ mũheanĩte 47.4%, mũkerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ cabinet cianyu nĩ mũracokeirio, no president arona he bata gũcindi ciake akĩgeria kũnyitithania bũrũri, na kũratuĩka maũndũ macio marathiĩ na mbere tondũ wa wĩthĩ, tondũ naguo nĩ ũkĩgĩire na maandamano. Wa mbere, tũririkane kwĩna hĩndũ thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra ũguo, Azimio marĩ na maandamano, magĩthiĩ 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 makĩhwa, gũtirĩ thirikari yagairwo. Tũgĩikaranga rĩngĩ, magĩcoka no makĩ lose momentum. Na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa Gen Z mareyumĩririe, kwĩna andũ marokire na ihenya mũno kũ hijack agenda ya Gen Z. Na of course onao ta andũ ma Azimio nĩ maronire opportunity kana kamweke rĩu ga kũingĩra rĩngĩ na kũhe Gen Z push. Koguo njuge ta mũtongoria oro wothe mũnene wa bũrũri, kĩndũ kĩrĩa areciririe nĩ ũhoro wa self preservation kana ũrĩa angĩkorwo na less disturbance mĩaka ĩno atigarĩtie nginya gĩthurano gĩa 2027. Na tũririkane, Waihũra, tũtiũĩ 2027 kana baba onathiĩ AU nĩ agacoka, nĩ ũndũ no nginya tweterere tuone. Gũtirĩ mũndũ mũkinyu 2027 akona. Tũtiũĩ kana Mount Kenya makavoti block na makavotĩra ũ president. Koguo maũndũ ta macio nĩmo ndĩrauga no nginya tũigĩrĩre metha-inĩ all the possible scenarios na tũrore harĩa keki ĩkĩgayo Mount Kenya kana gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya kĩngĩkorwo gĩkĩ benefit kana gĩkĩona maximum interest, nĩ ũndũ siasa nĩ interest, Waihũra, ti maũndũ mangĩ, ti ũrata, ti thũ, nĩ interest. Na interest cia kĩrĩma no nginya ikorwo ikĩrorwo nĩ ũndũ wa namba iria tũheanaga. Kĩrĩa ngwĩrire mwena rĩ, ndwĩ na niĩ ngĩkĩrĩ o gũkũ gaceri gũkũ Mashinani. Gũkũ niko humu humu tu. Ũngĩrora maita maingĩ harĩa mũkoragwo na deputy president, ta rĩu we ndwangaga mĩcemanio ya deputy president kana nĩ kanitha-inĩ, no ndarora kĩrĩma rĩ, kĩna kĩndũ atongoria kĩndũ 70, angĩ makoragwo kũ mekũ interest ciao ciha, tondũ ona twahitha ndeto ici rĩ, rĩragwo ihu no rĩrĩikia nguo. Tageria gũthereria andũ aitũ, tondũ marauga atĩ nĩ mũraria ũhoro wa unity, but maybe harĩa deputy president rĩngĩ tũramuona rĩ, ta rĩu ararĩ gwa ngwĩciria Kĩnangobu mũthenya wa ira. Ngwĩciria akĩrĩ na ndigwĩciria kũrarĩ na mũmbunge, no kũrarĩ na senator Governor. Mheshimiwa Jane Kihara, governor, mũnini wake na MCAs. So kĩrĩma rĩ, nĩ united kana kĩna mĩamũ? Tondũ wauga atĩrĩrĩ, unity, okay, but tũtiramuona mwĩ kĩndũ kĩmwe. Wa mbere njuge andũ a kĩrĩma nĩmo makwĩraga mwerekera, na nĩkĩo ndakwĩra ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga gũthikĩrĩria ground. Andũ aitũ ti makwĩra tũthiĩi harĩa, andũ aitũ nĩ makwĩyonera wo, makeĩkĩra mathabu, magakwĩra gũkũ nĩkuo tũgũthiĩ. Na ndauga ũguo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2022. Ũririkane mũgathe President Uhuru wa Kenyatta nĩendire kwĩra kĩrĩma gũkũ nĩkuo tũgũtwara kura kana ũũ nĩguo tũgũthiĩ, no kĩrĩma gĩkiuga kĩenyewe tũtigũthiĩ gũkũ, ithuĩ nĩ twathire gathabarĩ. Gathabarĩ. Koguo ta mũtongoria, niĩ ta Gaceri njagĩrĩirwo gũthikĩrĩria ground yakwa, njigue ĩranjĩra tũrathiĩ mwena ũrĩkũ. No ririkane, nĩ ũndũ atongoria nĩ mendaga gwĩtongoria, mũtongoria athuragwo athikĩrĩrie ũrĩa andũ ake maramwĩra. Niĩ ta Gaceri ndithurĩtwo njĩke meciria makwa kana njĩke ũrĩa ndĩreciria. Koguo leadership yothe heanaga ĩkoragwo in consultation na andũ ma Kirinyaga County, nĩ ũndũ tugaga article 1 ya constitution, sovereign power belongs to the people. Koguo ũhoro wa kĩrĩma kuga atĩ nokorwo kwĩna atongoria ũtarona makĩnyitĩrĩra mũnini wa mũnene wa bũrũri, njuge ĩyo nĩ personal decision kana itua rĩa mũndũ. Na nikio ndambĩrĩria na gũkwĩra atĩ niĩ ndaugire harĩa deputy president arĩkoragwo tawe the most senior leader wa Mount Kenya region nĩ ndĩrĩkoragwo ho. Koguo niĩ it's a personal decision, nĩ ũndũ no ngorwo njagĩte gĩtĩo atĩ deputy president e Kirinyaga county na niĩ ndironekana handũ. Atiriri, Rebathi wa Gĩcuka wa Rebathi, ndamũria kĩũria atĩ twĩna kĩndũ atongoria kĩndũ mĩrongo ũguo, 70, magavana 10, MCAs othe arĩa tũngĩtara, no tũtiraigua makĩaria na mwario ũmwe. Inyuĩ na inyuĩ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ, na ndigwĩciria hihi atongoria acio nĩ marikogonicaga Martha Wangari wa Karua tarĩ we mũtongoria wao, o ũrĩa hihi tũngiuga, tondũ nake Raila Odinga nĩ athiĩ, ndanatigĩra Martha tondũ nĩwe makĩrĩ nao. Kĩrĩma rĩ, ũrona atĩa gĩgũthiĩ nakũ? Bwana Nderitu, okay, ndaigua wagweta kiugo baba, no kiugo kĩu nĩ kĩhũthĩrĩtwo na njĩra njũru mũno. Tondũ baba, niĩ ta rĩu andũ ene nĩ arĩa njĩtaga baba, baba na baba ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ. Koguo rĩtwa rĩu nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kweherio meciria-inĩ ma andũ. Nga nĩ ũrakarĩtio nĩ mũthuri ũcio. Ti kũrakara, bwana, ona Tũmwĩtaga baba, tũkamwĩta tinga. Ndũrĩ waigua ngiuga baba tondũ icu Okay, okay, reke tũgĩtũmĩre rĩrĩ, reke tũgĩtũmĩre Raila. Former prime minister. Very good. Okay. Nĩ njega mũno ĩyo. Nĩ ngwenda gũkararia my sister haha, ndĩmwĩre atĩrĩ, mũtongoria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mbere. Gũtongoria nĩ gũkorwo harĩa mbere. Gũtongoria andũ. Ona mbũri, gũtongoria nĩ gũkorwo harĩa ĩrĩa ĩtongoretie, nĩ ĩrĩa ĩ harĩa mbere. Ĩrekĩragwo mbugi. Nĩyo ĩrũmagĩrĩrwo nĩ ici ingĩ, tondũ nĩ ĩtĩkĩtio atĩ meciria mayo nĩgetha ĩkorwo ĩ harĩa mbere nĩ makĩru na me igũrũ, nĩ ĩrĩthikagĩrĩria mawoni. Na koguo ndikwenda andũ thĩna ũrĩa mũnene mũno wa kĩrĩma nĩ gũthikĩrĩria ground handũ ha gũthikĩrĩria bũrũri ũrĩa ũhana. Na nĩkĩo ũrona rĩu harĩa tũrĩ, siasa iria twĩ nacio rĩu ũmũthĩ ũyũ, na nĩ woria wega, deputy president arekora handũ nĩ mũgeni thĩinĩ wa UDA, no nĩkuo nĩ namba 2, tondũ wa mbere mũtongoria, siasa cia Kenya, kĩama ũrĩa kĩhana, nĩ maregire kũrora siasa cia Kenya ũrĩa ihana. Nĩ siasa cia ciama. Ciama nĩcio tugaga nĩ vyombo tekelezi cia siasa cia Kenya. Siasa cia Kenya ndũngĩthaka ũtarĩ na kĩama. Ũguo nĩguo magĩrĩirwo nĩ kwĩra mũtongoria deputy atĩ ndũngĩthaka siasa cia Kenya ũtarĩ mũtongoria wa kĩama, tondũ kĩama nĩ mũtongoria. Na koguo nĩkĩo ũrona Akĩrĩ we mũnini na nĩkĩo ũrona na wa nĩkĩo ũrona UDA. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu athiĩ gwitũ kũndũ gwĩgwĩtwo Nyandarũa, nĩ mekũigua guoya wa kuonwo nake. Ti kũmũmena, nĩ kũigua guoya wa kuonwo nake nĩ mũnene, tondũ nĩ ekũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũthiaga kũu kũrĩ ũcio na gwakwa ndũkaga nĩkĩ? Na no Wenda korwo kuga nĩ guoya na thoni. Yes, akorwo nĩ andũ a megwĩtwo parliamentary kĩrĩa, ndarĩ group yake ya parliament angĩta summon, ta ũrĩa Mudavadi etaga, ta ũrĩa Wetangula etaga, nĩ tũnini, no nĩ etaga tũmũndũ enda mũgambo ikio bunge rĩ, etagwo ũmwe wao akamwĩra, "Thiĩ uge." Ona rĩu ũtarĩ na andũ acio ndũngĩhota gũthaka, na nĩ wega andũ Akĩrĩ we deputy party leader wa UDA. Deputy party leader, bwana Ndiritu, erĩtwo nĩ deputy arutaga wĩra tu oro rĩrĩa mũnene atarĩ ho, na mũnene ndarĩ hĩndĩ akoragwo atarĩ ho. Koguo ndarĩ hĩndĩ arutaga wĩra hingo ciothe, tondũ ũngĩrora nginya katiba ĩmwĩrĩte nĩ assistant wa nĩ wa gũteithĩrĩria mũnene. Na rĩu ingĩtuĩka ndĩ mũteithĩrĩria waku, bwana Ndiritu, no rĩrĩa tu ũrĩkorwo ũtarĩ ho ndĩko ndĩha. Na rĩu mũtongoria ũyũ twĩ nake nĩ very active, ndakĩhana Jomo Kenyatta ũrĩa wakĩrĩ mũthee ũcio. Nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩaka, nĩ ekũigua nĩ agũtũma handũ, nĩ ekũnoga nĩ gũthiĩ Mombatha, agĩka atĩa, agakwĩra thiĩ rĩu. Koguo rĩu ũyũ akorwo nĩ egũkorwo e relevant thĩinĩ wa ciaca cia ici cia future, na akĩrwo no nginya arũgame na arute mũgambo wake mũsimamo, atige gũtinda agĩka atĩa. Ona ũyũ wĩho nĩ tondũ nĩ arũgamire na agĩkararia mũratawe na akĩmũkararia na kayũ na akĩrũgamia. Koguo ciaca cia kĩrĩma akwa nĩ igũkorwo ciĩho. Iria tũngĩenda kuona nĩ wa mbere gũkorwo na kĩama ta rĩu gitũ kĩa NARC Kenya, nĩ kĩama. Tau na Kenya tondũ yarĩ ho mũndũ witũ rĩ. Nĩwanyita? Yaregirwo No rĩu rĩ, nĩo tũroiga Twena na Kenya, twena Jubilee, tũroiga atĩrĩrĩ, ciama cia Gĩkũyũ. Mathabu marĩa mekirwo nĩ kĩrĩma rĩ, nĩ kĩahĩngĩcanirie, tondũ matiahotire kuoya ciama iria cia kĩrĩma. Nĩ ũkuona kwĩna agĩ a kĩũnjũri, kwĩna ingĩ cietagwo na condition ĩmwe yarĩ ya kũingĩra UDA, tondũ niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marĩ hau, yarĩ nina kĩama gĩaku ũke wĩ mũndũ, tondũ wĩ mũndũ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa. Rĩu ithuĩ ona condition icio ciaheanagwo no twagĩcionaga tũkiuga ĩhiĩ tũtingĩcina nyũmba itũ tũthiĩ kwa mũndũ tũthiĩ kwa mũndũ ũngĩ atĩ tondũ nĩ araruga mĩgate. Ũtige weka atĩa, ũtige wagĩcina gwaku ũkarĩa mĩgate kwa mũ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo twaregire na tũkiuga na principles icio nĩcio twĩ nacio nginya mũthenya wa Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩũraga kĩama gĩaku atĩ nĩgetha Ona ũkarĩ- gĩtarĩ na andũ. Ona gĩtarĩ na andũ, reke gĩikare hau, reke gĩikare hau, ona gĩtarĩ na andũ, reke gĩikare hau, nĩ kĩrĩonagwo handũ ha gũtuĩka mũndũ irrelevant wĩ kũndũ kũrĩa kũrarĩo mĩgate. No nĩkĩ no no ndwĩ na mũgambo. Ta njĩra atĩrĩ Gacere, Ĩĩ. njukũ iria irathiĩ na mbere iratuĩka atĩ itoĩ kana wakiri Gĩcuke nĩoĩ atĩ Azimio ya ofetwo 11 cabinet positions, itoĩ kũrĩa ciao irakĩũrĩire, tondũ ũngĩtwĩra kũratuĩkaga atĩ prorata. Ah, ithuĩ tũtiarĩ na itĩ ona nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu kĩa No, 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 nĩ ũramenya nĩ kana mũraofetwo. Tũngĩheo waziri no tuoe. Reke ngwĩre, nĩ ngũkwĩrĩte Kalonzo ndingĩmũrutĩra wĩira njuge ndangĩoya, ndingĩrutĩra Kĩoni njuge ndangĩoya, no Martha no ndĩmũrutĩre tondũ anoima gĩtĩ kĩa waziri aikarĩ tiga kwĩrĩrwo gĩtĩ aikarĩire akoiga kũringana na ũrĩa ndona gũgĩthiĩ corruption ĩrĩa ĩ gũkũ gĩtĩ nĩ ndoima ndikũ participate maũndũ marĩkũ. Mahinda matigũgĩthiĩ mũno. Mahinda nĩ mathiĩ. Kwĩragwo atĩrĩ, bwana Kĩhumo, ũtonga wa thĩ Nĩ Ndĩritũ. ũtoma nyũmba bwana Ndĩritũ, ũtonga wa thĩ, ũtonga wa gũkũ thĩ, to atĩ indo icio ũrona tũgĩaka nĩ ũtigaga nginya ideas na ũrĩa andũ agĩtũraga andũ makeriraga. Sawa sawa, atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Gaceri, koguo wĩbuata u nĩndaririkanaga nĩndĩraroraga interview ĩrĩa twekĩte na president kũrĩa Sagana, twĩna Njenga na harĩ na nĩ njũĩ no tũkũmwetha mũthuri ũcio tondũ nĩ mũthuri mwega na tũkĩ raise issues icio cia rĩrĩ ĩhĩ kwarĩ na 100 mega dams ciĩra mwereire andũ ĩhĩ project iria ciothe ciatigarĩte hĩndĩ ya hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru wa Kenyatta, ĩ maũndũ matiga ĩ maũndũ GMR, na ũhoro wĩgiĩ barabara iria ciagĩtigĩrwo na kĩndũ birioni 100 rĩ kĩndũ demu icio 100 kwĩ maũndũ maiga Share Fund ngwĩciria yarĩ kĩndũ wakorwo yarĩ 2.5 billion. Rĩu maũndũ macio rĩ merĩirwo rĩ no tũrona siasa ihana rĩ na rĩu hana hoka andũ ana rĩ cabinet rĩ matagũrĩte kĩoneki kĩanyu gĩa Kenya Kwanza rĩ, tondũ nao aya nĩ a kĩoneki kĩa Azimio rĩ, nĩ mũkũhota kũhingia maũndũ maya? Ningĩ mwathiĩ handũ tũkona mũrĩ andũ atano mũgwanja, tũtiramuona inyuothe mwĩ mũkũikũ ta atongoria 70 mwĩ thutha wa deputy president nĩguo hihi mũ negotiate, kana hihi mbara ici cianyu gatagatĩ nĩcio iratũmire president aroiga atĩrĩrĩ, "Eh, na tondũ ndiramenya ũhoro wa andũ aya kũrĩa mbunge, reke ndehe mũndũ ũyũ ĩ na tondũ akĩhũrithia mũcarica gwake andũ 80 moragia mũkũrũga rĩ mũgacoka thĩ rĩ, reke nyambe ndire na andũ aya ĩ." So preservation wata gwĩkora kĩrĩma-inĩ kĩ handũ horu mũno. Wa mbere njuge Na na twarie biũ nĩngũkwĩrĩte ma. Na nĩngũkwĩrĩte andũ a kĩrĩma nĩ andũ ogĩ, na ona hĩndĩ ĩrĩa mũgathe wa kũrĩa Nyandarua auga atĩ mũtongoria no nginya atongorie, ndũngĩtongoria andũ ũtekũmenya marenda gũthiĩ direction ĩrĩkũ, na nĩkĩo tugaga ũngĩaga kũmenya kũrĩa andũ marathiĩ no wĩkore ta mũtongoria wĩ thabarĩ no wĩ wike. Na nĩkĩo ũrona kwĩna ciama nyingĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya region, kwĩna kĩama kĩa mũrata wakwa nyendete mũno Martha Karua na Kenya, kwĩna kĩama kĩa TSP, kwarĩ na kĩama kĩa Moses Kuria na ciama nyingĩ ciarĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. No ũgakora atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ta mũtongoria ndũnathoma kũrĩa andũ marenda gũthiĩ rĩ, kana mwerekera kana meciria mao kana kũmoya ũgathima hanini getha ũhanyũke mbere ũkĩmatongoria rĩ, nĩ ũramenya meciria Ũkorwo mao. ũtaũkĩtwo ngoro Nĩ ũndũ ciao. Ũngĩaga gũtaũkwo ngoro ciao, ũgwĩkora thabarĩ wĩ wike ta mũtongoria, ũgũkorwo mũtongoria na Nĩkĩo kĩama. twakire kĩama kĩa Martha Wangari wa Karua ona arĩ wa kwanyu na Kenya ũgĩthiĩ UDA. Ĩĩ. Martha itu wa kwanyu. Ĩĩ, na kĩama kĩa na Kenya nĩ kĩama ona gĩkoretwo ho hau kabere na Martha Karua ona akarũgama nakĩo gĩtĩ Kĩrĩnyaga county na akaga gũthurwo nakĩo. Koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩ, nĩ bata mũno mũtongoria kũmenya kũrĩa andũ marenda gũthiĩ. Gũthikĩrĩria andũ. Gũthikĩrĩria andũ. Na gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mahĩtia marĩa Ndĩngĩtĩkĩra twekire nĩ ũndũ niĩ ndakĩrĩ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra siasa, nĩ kwaga gũkorwo thirikari-inĩ na kĩama. Hau nĩ twahĩtirie. Na ũma wĩtoma gĩcigo gĩto gĩciko. Manyitanire na Jubilee. Ĩĩ, no ririkane first term ya President Uhuru wa Kenyatta na ũrĩa arĩ president thaa ici Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa deputy president at the time arĩ na kĩama gĩake matianathumbũrana mũno, no hĩndĩ ĩrĩa maboldire magĩũka na kĩama kĩmwe, nĩ waririkana baba akĩrehwo thirikari-inĩ gũkorwo na handshake, mathĩna makĩambĩrĩria hau. Koguo nĩ bata mũno siasa-inĩ kũririkana atĩ ti ũrata na ti thũ, no gũkorwo na kĩama gĩaku nĩ gũ secure interest cia region. Na gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo ndauga no nginya mecirie kerĩ siasa ciao cia 2027, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩama wĩna negotiating power kana authority. Na bata mũnene mũno nginya atongoria arĩa tũtonaga magĩũka mĩcemanio-inĩ ya deputy president, ndaigua ngĩrwo haha no okorwo nĩ guoya magĩkoragwo naguo, na ndingĩenda kũmatuĩra nĩ ũndũ nĩ ambunge, nĩ arata akwa amwe tũkoragwo nao kũrĩa bunge, na nĩ wega mũndũ oke. Ona ndingiuga ndingĩenda kũmaugĩra, reku mũndũ we mwenyewe oka akeyugĩra kana andũ make hĩndĩ ĩrĩa marĩmũria akamera. Ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, atongoria acio mathome ngoro cia andũ a Mount Kenya na ũrĩa mareciria na ũrĩa marona maũndũ ũrĩa marathiĩ, na maririkane siasa na interest. Na tũngĩaga kũhe mũnini wa president, no menya hĩndĩ ĩrĩa wĩna andũ atano aku 10 nĩ ũiguaga rugarĩ, ĩrugarĩ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ aronekana ena hinya wa ambunge. Maririkane andũ no mamatige, nĩ ũndũ andũ a Mount Kenya nĩ metuagĩra gathabarĩ kao na marũmĩrĩre kũrĩa marenda kũrũmĩrĩra, na mũtongoria atigwe wike. Ground tondũ warĩ kuo rĩ, ground ĩno mabatithagia ground ona hĩndĩ ya UDA noguo maugaga, "Hey, teke." I remember Mheshimiwa Aris Ng'ang'a agĩũka haha rũcinĩ mande atũraga, "Hey, no ndĩrathikĩrĩria ground na rĩrĩa nganyita wega nĩ ngoiga." Raila agĩũka akiuga egũthiĩ thĩinĩ wa UDA. Ground ĩroiga atĩa? Nĩ mara interpret siasa cia national atĩa, like? Ground nĩ ya ti akenu na ti arakaru mũno. Ngwĩciria andũ aitũ mambagĩrĩra makamba makarora, arabu rĩu makambĩrĩria gũtua gũthima. Thaa ici no gũthima marathima makĩroraga mwerekera wa 2027, nĩ ũndũ ũririkane mũnene wa bũrũri onake nĩ arathakire mathabu ma kũhakikisha atĩ kĩrĩma, ngwĩciria itĩ iria tũrarĩ nacio inyanya no kĩmwe gĩkĩ kĩa Murang'a. Murang'a ĩrarĩ na CS erĩ, ĩrarĩ na CS Wahome wa mĩgũnda, ĩrarĩ na CS wa Treasury. Ndũng'ũ. Gĩtĩ kĩrĩa kĩa Mount Kenya kĩrorire no gĩtĩ kĩa CS Ndung'u. Koguo nake president ona agĩka mathabu nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ona akĩrehe Raila Odinga nĩ aramenya harĩa kabere rĩ ndangĩenda kũrakaria Mount Kenya, nĩ ũndũ harĩa kabere no korwo nĩ arĩmĩbatara mwaka wa 2027. No tũririkane ena nĩ arehete mũndũ ũngĩ egwĩtwo Raila Odinga. Koguo mathabu macio maigo metha-inĩ, no nginya tũrore nĩ ha maraiganana, Tuna na no chance. nginya tũkorwo tũkĩ back kĩndũ. Mahĩtia marĩa manene tũngĩka nĩ kũgayania kura cia Mount Kenya region. No nginya tuoe mwerekero ũmwe ta Mount Kenya region na tũmenye nĩ kũ interest cia kĩrĩma igũkorwo ikĩrorwo wega. Na ngwĩre Waihũra, ndigwĩciria kwĩ hĩndũ tũrĩ twaga gũkorwo thirikari-inĩ, na andũ aitũ nĩ andũ ma biacara, nĩ andũ ma no korwo kũrĩma kahũa, macani, mũcere. Na nĩ wũririe wanjũria atĩ andũ aya marokire maraheo ministries very powerful. Ũraheirwo ministry ya Treasury, ministry ya Energy. Ya energy, na tũra Cooperatives. Ũrĩa tũrakorwo tũgĩeterera nĩ atĩ maririkane rĩu thaa ici nĩ maingĩra thirikari-inĩ, na nĩ waigua Azimio rĩu ĩtirĩ ho, mathabu macio nĩ matharũku. Ona Kenya. Koguo nĩ ũndũ nĩ maingĩra thirikari-inĩ, Kenya Kwanza ĩrĩ oho, noguo twĩna arata angĩ erũ maingĩra thirikari-inĩ. Nĩ ũndũ nĩ maingĩra thirikari-inĩ, maririkane tũgũkorwo tũgĩeterera ma implement agenda ya President William Samoei Ruto na the plan. Ĩ magĩkorwo marĩ ansaga to Odinga, ĩtondũ nĩwe wamahe lifeline, ĩtiwe wama appoint. Macio- Na Azimio rĩ yarĩ na kĩoneki tofauti. Macio nĩ Na mathabu ngwĩciria president arekĩte. na akona kũringana na self preservation haria So, arakinyĩte ta self-preservation kuonania president. Thirikari ĩrarĩ ya kũgwa. Thirikari. Tondũ ĩgathiĩ gwĩka self preservation nĩ kuga atĩ nĩ kwĩhonokia. Ũguo nĩ kwĩhonokia. Ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ self preservation, mwanasiasa o wothe angĩenda kahinda karĩa gatigarĩte akorwo na thayũ, na ũririkane atĩ maũndũ ma Gen Z tiguo mararesolvirwo nĩ ũndũ kwa appoint cabinet njerũ, gũkorwo na Raila Odinga arehete andũ on the table, tiguo maũndũ marĩa akenya mararakarĩte nĩmo mararesolvirwo. No ũririkane nĩ kũra deflatire protest iria irakoragwo kuo mostly Tuesday na Thursday na Friday. Nĩ tuonete wiki ĩyo ĩrahĩtũkire atĩ momentum ĩrĩa ĩraheagwo push nĩ Azimio, na nĩkĩo ndĩrauga kwĩna andũ ma hijackire agenda ya Gen Z getha maingĩre thirikari-inĩ, magĩtake advantage ya movement ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maingĩ makoretwo makĩgerera. No nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora mũno, na rĩu ũmenye onao mathakaga siasa ya opposition. Inyuĩ rĩ, kũratuĩka Mũgĩkũyũ athiĩ ũrĩa arathiĩ rĩ, erekeire opposition. Nĩ ũiguĩte ndeto icio? Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, Waihũra, siasa cia Mount Kenya no nginya we rethink the politics, gũkorwo atĩ tũtikanone mũndũ nĩ thũ, rũciũ no akorwo mũrata, na mũrata wa ũmũthĩ rũciũ no akorwo mũgarũ na ithuĩ. Koguo no nginya tũkorwo tũgĩciria na tũkĩmenya atĩ ta atongoria na ta andũ a Mount Kenya region, ũrĩa tũrabanga maũndũ maitũ, tũkorwo open. Nona ũrĩa ugaga mũrango nĩ mũhingũre, mũndũ othe no oke aingĩre, eh? Tũkorwo open atĩ the most top interest ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩciria nĩ harĩa Mount Kenya ĩgakorwo ĩkĩ to the maximum capacity mwaka wa 2027. Nĩ wata gwakorwo na a presidential candidate Mũgĩkũyũ, of course kuma rĩu mwena wanyu? Ndigwĩciria, nĩ ũndũ wa balancing ya mathabu. O ta ũrĩa ndakwĩra, gũtirĩ community ĩngĩtwara State House yo yenyewe, nĩ ũndũ nginya katiba itũ ĩna na mawatho marĩa twĩnamo mena 50 plus 1. Koguo nĩ gũkũbatara nginya arata arĩa angĩ. Of course, nginya hĩndĩ ĩrĩa William Samoei Ruto athuragwo, kwarĩ na candidates a Gĩkũyũ, kwarĩ na etagwo atĩa ũyũ wa Murang'a? Oh. Kwarĩ na Wairia. Ĩ, Wairia arĩ kuo, kwarĩ na ũyũ ũngĩ Kwĩna wa mũtungatĩri, ehe. kwarĩ na ingĩ. No ta ũrĩa ndauga atĩrĩrĩ, Ona andũ aitũ Wajackoyah. nĩmo moyaga mwerekera ũrĩa mekwenda atĩa, nĩ ũndũ kwarĩ na Agĩkũyũ nĩ mangĩaheire Agĩkũyũ, no makiuga megũ support William Samoei Ruto. Thank you. Nĩ tũkwamba ikĩrĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũka ũhoro wĩgiĩ, by the way, warĩ itanake warĩ kũ mbunge anake mamũcerera? Warĩ kuo? Ĩ, Warĩ ndarĩ mbunge? kuo, ndarĩ mbunge. Ndateng'erete rĩa kamũtĩ, ndateng'erete rĩa kamũtĩ ko nĩ wanyitire. Matiakwĩrire? Ndũramenya niĩ- Akĩrĩ rika rĩaku ngĩmerire. Ndangĩũrio. No niĩ ndigwĩciria nĩ mangĩakũririe. We, Ndigwĩciria mũndũ nĩ andũ- ndetagĩrĩra kuona, mũndũ ndetagĩrĩra kuona. Tũna mheshimiwa ti Jerry Maina, nĩ mheshimiwa women rep wa kũrĩa mwena wa Kirinyaga County, na ningĩ twĩna wakiri Gĩcuke wa Rĩbathi tũkĩrora maũndũ matiganĩte. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte megemainie na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ wĩthĩ nĩ kuga atĩa, ũhoro wĩgiĩ thĩ ĩroiga atĩa. Nĩ njũĩ no ndĩkĩũria Gaceri kana nĩ kara support siasa cia US, kara support Gaceri Harris kana Trump. Ngũmũria kĩũria kĩu kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, no nginya arĩnjokeria maũndũ marĩa merĩirwo Agĩkũyũ, ĩno 47.4%, ĩyo 87 percent, ĩno 13%, ĩratuĩka rĩu Mũgĩkũyũ wothe rĩ ĩndakĩrĩ thirikari-inĩ, tondũ ĩno 87 ya Gaceri rĩ ĩndĩkĩrĩ kuo ĩ, nake mũnene wa Rĩbathi rĩ ĩndakĩhetwo 13% nĩ Agĩkũyũ, ndakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Hihi nĩ kuga atĩa andũ aya rĩ moka mbunge rĩ megwĩka atĩa? Ũhoro wĩgiĩ finance bill no tũkũrora tũranie yakinyire kũ appropriation, na ningĩ ona finance bill ya 2025 tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.